igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe. Thank you Ngai, thank you Ngai. Thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa. Thank you Ngai, thank you Ngai. Ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe. Ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itari nawe, ndahitha ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma marũgame mwanya-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma wega. Ndagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmaitĩrĩria maguta ma ũtugi na wega waku. Maguta ma kwĩnyihia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Maguta ma gũgũthikĩrĩria na gũkũigua nĩ tondũ wa mumagarĩre na ũtungata wa wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata ciaku moko-inĩ maku, matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũkwenda tũgũtaũkwo wega nĩ tondũ wa wega na ũnene waku Ngai. Tũrathime no tũririkane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo.
turuwirire bara ciothe turuwirire mibango-ini yothe ya daimono no tutigithukanie na mitego yothe ya mbitwo micemanio yothe cemanitio ni tondu witu na ni tondu wa wira waku kiumbe ni twamiukirira yothe na twamiharagania baratha yothe yaritwo mawabici-ini manene na manyinyi mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ yothe nĩ ndoka kinyume nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania miumagarĩre ya thũ citũ, ndaharagania muonere wa maũndũ wa thũ citũ, mĩkĩre ya maũndũ ya thũ citũ nĩ ndamĩninĩra rĩera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mekũiguana na gũtirĩ ũndũ megũtaũkanwo, gũtirĩ ũndũ megwĩkĩranĩra ngirimiti nĩ tondũ wĩ Ngai na ũrĩa wothe maharĩrĩirie nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengiũ we ũguũragia na ũkonania arĩa matũmĩtwo nĩgetha moke mathuthurie na mone. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Nĩ ngũgũtĩĩa we watũmire ũthamaki wa Daudi ũgacĩre. Ona Jonathani ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ Daudi atarĩ ho we no warĩrĩirie maguta maku. Tutirabatara kwarĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tutirabatara kwarĩrĩrio nĩ a Jonathan, tutirabatara kũiyĩrwo thiri nĩ Jonathan. Roho waku Mũtheru arĩ wĩra-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũtirĩ Jonathan tũrabatara rũgendo-inĩ rũrũ, tũrabatara Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ, ũyũ waragia na cioneki na iroto, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩ ndamĩharagania na ndamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cikaro ciothe cikarĩtwo, irio iria marĩte na maĩ marĩa manyuĩtwo iromathũkĩra nda ciao na mataũkwo nĩ cikaro iria maikarĩte iramarũrĩra na iramathũkĩra. Jona nĩ akũranire na akĩmenya nĩ gũtũmwo atũmĩtwo akaga gwathĩka, akĩrũrĩrwo arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Onao no megũtaũkwo na nĩ mekũmenya maĩ marĩa manyuĩte na irio iria marĩte nĩcio iramathũkĩra cikaro-inĩ iria maikarĩte nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ndungatĩte. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa kĩracario gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩrethwo gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩratuĩrio gĩtikuoneka, ona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ya tũconorwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thikaro ciothe cikarĩtwo cia gĩconoko, ndacokia gĩconoko gĩkĩ na kũrĩo, ndacokia mĩbango ĩno na kũrĩ thũ cia wĩra waku, ndacokia mĩbango ĩno yothe ĩrabangwo moko-inĩ mao. Ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mwĩcirĩrie wao, ndathatia mumagarĩre wa thũ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩ tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria, ona tũtikũhoya mĩhianano ũrĩa thamaki mangĩenda na mangĩtua. Tũkũgoca Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi we ũtahithaga andũ aku ndundu, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru,
na twakwira nĩ thengio na wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ, ũguo nĩguo mũico wa mathĩna maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maruo maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maithori maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Watwĩrire nĩ tũgũteng'era mwaka ũyũ, nĩ tuonete nginya kĩgongona gĩgĩteng'era, nĩ tuonete tũkĩhũma, no ũyũ nĩguo mũico witũ. No nĩ twahutia karũrigi twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twatoranĩrio nĩwe, twoiga nĩ ũtũtoranĩirie, ona twageria kũgariũrwo atĩa, nĩ ũgariũranĩte na arĩa marĩ agariũrana na ithuĩ, nĩ tuonete wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ti-itherũ nĩ tũteng'erete, ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ, tondũ nĩ warĩkia gũthira. Twakwambararia twoiga wĩ Ngai, twakwambararia twoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Korwo nĩ thũ iroragio, tũngĩrarĩkĩrĩirie mũthenya ũyũ twĩ nja ya kĩgongona, no nĩ ndakwĩnyihĩria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, tondũ twarĩkĩrĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Korwo nĩ thũ iroragio, mĩrango ĩno yothe ngĩrĩ mĩcokanĩrĩrie na ĩkahingwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Thirikari ya thĩ yaria, thirikari ya matu-inĩ nĩ thamakaga. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ thirikari ya matu-inĩ, gũkorwo ĩthamakĩire wĩra waku, gũkorwo ĩthamakĩire ciugo ciaku, tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũthengeirie ruo rwa ngoro, nĩ ũtũthengeirie mĩhũmũ ya ũru Ngai, ũgatũhanda mĩhũmũ-inĩ ya wega. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũteng'eretio tũkanoga, no ndoiga wĩ Ngai, tondũ twarĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024, maũndũ marĩa mabangĩtwo kuma Jumatatũ nginya Thursday, nĩ tondũ wa mahoya ma Friday, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũyũ ndwĩhotomio na ndũkũhatĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ, arĩa othe mekuorota kĩgongona gĩkĩ, ndathĩrĩria mathire, tondũ nĩ wĩra waku marorota, magakwĩrire na gwĩtaũkwo na memenye. Wĩra ũyũ ndũngĩoroteka, wĩra ũyũ ndũngĩthira. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ta mũrabi, wĩ ũthikagĩrĩria mahoya ma andũ aku. Onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu.
Andu amiro iyuire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu ũratũũra marũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Tũiguĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩu na mwaki wa roho mũtheru, na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca. Nake Bishop John Gĩthĩrĩ atũihũrĩra kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ
wa kumenyereria iguru rirakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa iguru rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aedomu thikĩrĩriai na mũigue, ũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njĩtha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga
kwagomenyo twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi kũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu ũratũũra marũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na manaroho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande tũiguĩre tha
diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca. Nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie, Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya Gatũrũme, nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aedomu thikĩrĩriai na mũigue, ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njĩtha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ na thayũ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungate na tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo wega nĩ Mwathani? Rekei tũhoe tũtherie gĩikaro gĩkĩ na tũũrie rũtha twĩneane moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩrana na kũũrania na gũcokanĩria na kũrutana na kũhoya hamwe nĩgetha Ngai witũ eke ũndũ. Nĩndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai wambararagia andũ ake arĩa endete. Wĩ Ngai ũgitagĩra andũ ake arĩa athurĩte na akamũra. Wĩ Ngai ũrũagĩrĩra wĩra wake na kiugo gĩaku nĩ gĩtheru tawe mũthamaki wa thamaki. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na ndoro na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku. No nĩndakũhoya Ngai wakwa ũtuĩke wa kũnjiguĩrĩra tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa ũnene waku na ũtugi waku. Jehova nĩ thengio. Ũtwĩhokeire gũkorwo twĩ mũhuro wa riũa nĩgetha tũgũtĩithie na tũkũgocithie. No nĩ kũhũthĩire ũguo tiguo twĩkaga. Nĩ tũgũconorithĩtie mũno na tũkoina maathani maku 10. No wĩ Ngai ũrĩ tha na Ngai ũrĩ hinya. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru Ngai wa ma. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndakũhoya na ndakũnenehia ona itagĩrĩire maitho-inĩ maku. Ndoiga wĩ Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme.
ndatheria kigongona giki na mwaki wa roho mutheru ndetikie hinya wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ni ukuonekana no torania wa Ngai witũ ni ukuonekana twi moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha mũrĩithi ũrĩ thayũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kigongona gĩtheru nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kigongona kĩa matu-inĩ nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kigongona we gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndoiga wĩ mũtheru Ngai na nĩ ũrĩ hinya tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani tũtongorie maũndũ-inĩ mothe naguo wega waku reke tũigane reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie nĩ tondũ we wĩ Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai nyeni Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno watinda atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ watinda atĩa ndungata ya Ngai Mwathani akũrathime na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega ma ũtugi na thayũ wa Ngai witũ ũgĩe hamwe nawe hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũnyitanĩre nawe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 16
na nĩ tũthomete laini cigana ũna, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Na niĩ harĩa nyuma nĩ ndatinda wega, ndatinda kũrĩa njatha-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa mokire kĩroko na arĩa moka rĩu hwaĩ-inĩ, na moka nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra tuhia cia kĩgongona. Nĩ kũrĩ andũ mokire moimĩte mwena wa Kamakis, kũrĩ andũ mokire moimĩte mwena wa Ruiru, kũrĩ andũ mokire moimĩte mĩena na mĩena kũrĩa mbura ĩritũhĩte mũno, na Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mokire moimĩte kũndũ gũgwĩtwo Ruai na kũu side icio cia Kamuru, nĩ Kamuru, na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa mathikĩrĩirie na makoiga nĩ matuire matua ma gũka. Nĩ kũrĩ andũ mokire me ngurubu manjĩra nĩ tũgũthikagĩrĩria, na ira tũgĩgũthikĩrĩria rũcinĩ na hwaĩ-inĩ tũratua matua ma gũka. Nĩ tũkugĩte ona wakorwo ũtarĩ kuo ithuĩ nĩ tũgũka. Mwathani arogocwo. Andũ othe matikoragwo na ũũgĩ na ũmenyo ũhanaine, tũkoragwo na maũndũ matiganĩte na meciria matiganĩte, no nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai akuithĩtie mũrigo wa kũririkana bũrũri ũyũ. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre, mbara ya Ngai ĩgũthira andũ moima waganu-inĩ. Mbara ya Ngai ĩgũthira andũ mehoka Ngai, matiga kwĩhoka ngai cia mĩhianano. Nacio noguo ndĩmerire, na ndiroima kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndikuma kuo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia. Na kũrĩ ũrĩa ndĩrera Ngai na gwĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ kũu mahinda marĩa Ngai ahete, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotana. Mbura nĩ ya Ngai, ti ya Saitani. Huho nĩ cia Ngai witũ, marurume nĩ ma Ngai witũ, ngwa nĩ cia Ngai witũ. Nĩ ndamwĩrire nĩ gũkũgĩa na mahũra maithingithia cia thĩ, na nĩ igũthũkangia indo nyingĩ mũno, nĩ gũkũritũha, na mũndũ wa kũigua nĩ aigue, mũndũ wa kwĩhũga nĩ ehũge. Tũmenye nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Araika a Ngai ngĩkwĩra me wĩra-inĩ, na marĩ o wĩra-inĩ ona rĩu, na nĩ atũmwo, na nĩ ndungata tawe, na wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Ngai nĩ mekũruta. No nĩgetha tũhote kũrũgamia mũraika wa Ngai rĩ, he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ The Late Mama Julia Lucy. Mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ, oke omĩrĩrie arĩa mekũnyarirĩka. Tũranie kũrĩa tũtereire makinya. Bwana asifiwe sana. Na twĩrane njĩra ĩrĩa tũkũgera. Ira nĩndĩragũthomeire maandĩko maigana ũna, na ũraigua nginya handũ hakinyire Johana akĩenda gũcokeria mũraika wa Ngai ngatho. Nĩ tũrathomire nawe na nĩ tũthomete nawe, rĩu rĩrarĩ rĩa gatatũ. Na Johana akĩmwĩra, mũraika wa Ngai akĩra Johana, ndigaine niĩ ũndurĩrie ndu, tondũ niĩ ndĩrĩ o ndungata tawe.
Bwana asifiwe sana. Uhoro ucio naguo no ngĩkorire andũ makomentĩte mũno uhoro wa Johana gũturĩria mũraika ndu. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa ma-appreciataga kuga nĩ tũthomete, nĩ tuonete, nĩ tũiguĩte. Ngai amũrathime. No ndũkae kũndũgĩria kana gũtũgĩria kĩndũ kĩngĩ tiga Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tũrathiĩ tũgekora hatĩka-inĩ cia maũndũ maritũ, na nĩ tũcereirwo nĩ ũhoro wa mahoya. Nĩ tũcereirwo nĩ ũhoro wa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Na Ngai witũ reke ndĩmwĩre nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ, na nĩ mũrakaru nĩ niĩ, Ngai njohera. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndericũkagwo, no nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩgarũraga ngoro ya Ngai. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga Ngai acenjie meciria, na tũtirĩ tũrakinya level ya gũthaithana. Nĩ tũrathomire maandĩko maingĩ mũno ũrĩa andũ a Ngai mathaithanĩte na ũrĩa andũ a Ngai manainamĩrĩra, na ũrĩa athuri manaturumithia mothiũ mao thĩ magĩthaitha Jehova. No ithuĩ roho hamwe te ũndũ ũrĩa ũrathira thĩinĩ witũ. He kiugo ngwendaga tũcĩe nawe. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩre thĩ ĩno gũtirĩ handũ hatekũhutio nĩ mbura nginya kũrĩa gũtoiraga, nginya kũrĩa kuonekaga ta gũtangiuma itu nĩ gũkũgĩa matu, nĩ gũkũgĩa mbura. Nginya kũrĩa kuonekaga maĩ ta matangĩthereria kĩndũ, nĩ ndakũhutangĩirie maũndũ maigana ũna. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Nĩ ngwenda ũhumbũrie na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 57. Isaia 57. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Tahumbũria na niĩ Isaia 57. Wambĩrĩrie kamũna-inĩ ga 3. Na ndĩrenda tũthome maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na ũthikĩrĩrie na wĩcirie ũhoro wa kiugo gĩkĩ, na woe ikinya rĩa gũcenjia, kũgarũrũka na kũmenya ũrĩa Ngai arenda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ kuhĩrĩriai haha hakuhĩ, inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga. Tũrathoma ũhoro wa premature death na spiritual death. Tondũ ndakwĩrire tũciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo tũkũrĩire na nokuo tũgimarĩire. Weri ũciarĩirwo mbũthũ-inĩ, ũciarĩirwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Hinya ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ waku na ndũraũtaũkwo nĩ wogo na ũragũri. Na tondũ nĩ ũrenda deliverance, no nginya ũthaithe Ngai mũno. O inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia. Andũ aingĩ tũciarĩire ciana citũ ũtharia-inĩ ti ihiko-inĩ.
ciana nyingĩ ciarĩirwo ũmaraya-inĩ, ciana nyingĩ ciciarĩirwo nja ya ihiko. Bwana asifiwe sana. Luciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya. Bwana asifiwe sana. Tabicirie kana wĩ ruciaro-inĩ rwa mũndũ wa nja mũtharia, maitũguo ahikire na njĩra ĩrĩkũ, thoguo ahikanirie na njĩra ĩrĩkũ? Githĩ tikĩo kĩratũma tũkue spiritual death, Ngai akarakario nĩ ithuĩ? Tarora karugiri karĩa watagararire tondũ wathire na nduma no gĩtuĩka nĩ wahika na nĩ wahika. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũciarĩirwo mehia-inĩ no kuo tũkũrĩire ariũ na aithe witũ. Ngũririkanie ũndũ, ciana ciaku irathoma na andũ me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri wa Kenya. Airĩtu aku maraikarania na airĩtu marĩ ihiko-inĩ cia airĩtu kwa airĩtu. Ũguo mwana ũcio egũkũra o ũndũ ũcio ti ũndũ, ona wamwĩra agakũrora ũguo, tondũ we nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩirie kuona ũndũ ũcio na kũigua we akũrĩte naguo. Nĩ choice yake. Enda gũikara kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme aikare, enda gũikara kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia aikare, enda gũikara kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano aikare, tondũ aciarĩtwo rũciaro-inĩ rwa mũndũ wa nja mũtharia, aciarĩtwo rũciaro-inĩ rwa mũndũ wa nja mũmaraya. Bwana asifiwe sana. Arereirwo kĩhumo-inĩ gĩa kũndũ aramenya na njenga ũrĩa nĩ ngĩ, na tũthomaga nake standard 1, standard 2, standard 3, na mũirĩtu ũrĩa wa Kamae nĩ lesbian, tũthomete nake kuma standard 1, standard 2, standard 3. Ũguo mwana ũcio akũrĩte oĩ ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia. Ũguo no taguo onawe waciarirwo no gĩkũra no kĩgimara oĩ nyũkwa nĩ oimagaraga na agathiĩ ũhoi-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ũguo no taguo oĩ maitũguo nĩ arongoragia kĩgongona kĩa Ngai ng'eni, thoguo nĩ arongoragia kĩgongona kĩa Ngai ng'eni. Kĩhumo gĩa spiritual death nikĩo ndĩrenda gũkindĩra ũhoro wakĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 57 kwambĩrĩria mũraini wa 3. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Andũ makũrĩire kĩgongona-inĩ kĩa ũgona ũragũri, andũ makũrĩire kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya, andũ makũrĩire kĩgongona-inĩ kĩa ũici, gĩa ũtunyani, kĩa ũhahami. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩa kinya rĩa Ngai kũrũgama, nĩ tũnegenaga mũno na tũkerira mũno, no nĩ na mĩromo. Ngai nĩ egũtũririkana nĩ tondũ wa igongona rĩa mũndũ mũthingu, nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri ũgũthĩnjĩra Ngai na ma na roho. Mũndũ ũtekwĩgana igene niĩ ndĩrahoire, mũndũ ũtekwĩgana igene niĩ Ngai araiguire, tondũ rĩu competition igũkorwo igũrũ mũno. Nũ warathĩte, nũ warĩtie, nũ woigĩte. Ũcio nĩguo thĩna wa ũnabii ũrĩa tũrĩ naguo ihinda rĩrĩ. Generation ĩrĩa ĩkuo ya ũnabii nĩ ya macindano nginya ũnabii-inĩ wa Ngai mũtũra muoyo. Na Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ũndũ ũcio. Gũtirĩ hĩndĩ Petro marĩ macindana na Johana, gũtirĩ hĩndĩ Thomas marĩ macindana na Filipo na Mathias na arĩa angĩ. Anabii a Ngai a tene gũtirĩ hĩndĩ marĩ makorwo na macindano ta marĩa twĩ namo ũmũthĩ. Ndĩrĩ ho thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio. Ngai andeithie njehere kĩhĩtahĩtano-inĩ
kia nura iguo ni Ngai, nuraria na Ngai, na nureka maundu manene ma Ngai, nigetha atĩywo muno na mbarario muno. Uyu Ngai witu ni mutheru na ni muthingu, na ni wega uigue no nyite tondu ni ngukwira. Teke tuigire raini ya 4. Ucio muturuhaga ciande ni weu, owe ucio mwathamagiria kanua mukamucomoragira rurimi. Githe inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenania. Bwana asifiwe sana. Tacoka hanini thutha thĩinĩ wa raini ya 3. Tũtiathoma verse 4, teke tuthome verse 3. Na twathoma verse 5 rĩ, nĩ tũgũcoka tuthome verse 4. Twathoma verse 6 rĩ, nĩ tũgũcoka tuthome verse 5. No rĩrĩ, kuhĩrĩriai haha hakuhĩ, inyuĩ ariũ a mũndũ wanja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wanja mũtharia na mũmaraya. Kĩũria kĩroria atĩrĩrĩ, ucio mũturuhaga ciande nĩ weu? Ucio mũturuhaga ciande nĩ weu? Owe ucio mwathamagiria kanua mũkĩmũcomoragira rũrĩmĩ. Githĩ inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenania. Githĩ mũtikiagararĩte watho? Bwana asifiwe sana. Githĩ no ũhoro wa ihiko rĩ, githĩ ndwagĩcenjirie? Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre ũndũ mũtarĩ mwerũ kana ũkorwo wanerwo nĩ wega ũkĩigue rĩa kerĩ. No nĩ ndirĩ ndakwĩra wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ sex ya kanua na nĩ ĩrakarĩtie Ngai. Na mũnaijua. Na kanua gaka noko gegũcoka gateng'ere, gathiĩ kanĩrĩre koige, Jesu mo tharaba wakwa. Nĩkĩo ũrona kiugo kĩa Ngai gĩkiuga, no ũcio mũtũrũhaga ciande-inĩ, ũcio mũtũrũhaga ciande nĩ weu, owe ũcio mwathamagĩria kanua mũkĩmũcomoragira rũrĩmĩ. Githĩ inyuĩ ciana iria ciagararaga watho? Githĩ mũtiagararĩte watho nginya wa itanda? Githĩ mũtiagararĩte watho nginya wa ihiko cia mĩciĩ? Githĩ mũtiagararĩte watho? Githĩ mũtiunĩte watho wa Ngai? Nĩkĩ kĩratũma hĩndĩ ya thĩna mũtuĩke noguo mũngĩthaithana na noguo mũngĩhoya Ngai na noguo mũngĩhingia maathani 10 ma Ngai? Nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ya ruo nĩguo ũkoragwo wĩ mũhoi mũno? Ngai aroreka ũigue na ũnyite. Githĩ ti inyuĩ mũcenjetie maũndũ ma watho wa Ngai witũ wa kũrũmĩrĩrwo? Githĩ ti inyuĩ mũreka mĩtugo ĩtaragocithia Ngai? Githĩ ti inyuĩ? Githĩ ti ithuĩ? Kĩndige kwĩyeheria ho. Githĩ ti niĩ Ngai? Bwana asifiwe sana. Iguai mũgambo wa Ngai na mũgarũrũkĩre Ngai. Ithingithia cia thĩ nĩ ikwambĩrĩria. Ruo rwa thĩ nĩ rũkwambĩrĩria. Na rũgũkorwo rũrĩ ta kĩambĩrĩria gĩa kũrũmwo kwa mũndũ wa nja.
Mwathani arogocwo. Ngai ndua coro waku no reke ndiuhuhe na ndiuhuhe na ndiuhuhe ihinda riria gukorwo wathanite. Ngai witu ni Ngai. Githĩ ti inyuĩ mũcenjetie mĩkĩre yanyu ya maũndũ, mũgeka maũndũ matarĩ ma ũndũire, maũndũ marĩa mataramũkenia no ti marĩa marakenia Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rwa kũhenania. Tathikĩrĩria ũigue. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mũgandi-inĩ. Mwĩhũnagia thuti nginya andũ mahanire ta nyamũ cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Matikũranaga mĩtĩ-inĩ kana nyũmba-inĩ cia gendi. Ona mwĩ mũtĩ-inĩ o ũrĩa wothe mũruru. O inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga. Igai rĩaku rĩ mahiga-inĩ marĩa manyoroku ma gĩtuamba-inĩ. Macio rĩ nĩmo wĩthurĩire, namo nĩmo ũitĩrĩirie igongona rĩaku rĩa kĩndũ gĩa kũnyuo, ona ũkamarutĩra ihaki. Atĩrĩrĩ, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio. Ũguo nĩguo Jehova aroria. Aria Ngai, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Tareke ngwĩre. Mũkĩaria ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme. Mũkĩaria ũhoro wa ihiko cia atumia gwa atumia. Mũtiaragia ũhoro wa sex ya kanua na ti ya Ngai ũgacomoragĩra mũndũ rũrĩmĩ. Mũkĩaria ũhoro wa masturbation. Githĩ Saitani ndagĩtũhingĩte maitho? Githĩ thĩ ĩno ndĩgĩthamakĩtwo nĩ nduma? Githĩ andũ a Ngai matigĩthamakĩtwo nĩ nduma? Githĩ meciria-inĩ maitũ matikĩtariĩ ngĩnini? Matũ maitũ rĩ, githĩ matikĩgĩtwo nĩ njika no nga tũrakĩigua? Matũ ma Jehova menya nomo matarĩ njika. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wanekora wĩ hatĩka-inĩ ĩno, wĩ mũtumia ũgĩcomorera mũndũ rũme rũrĩmĩ, umbũra mehia na mawaganu maku, ehera rũrĩmĩ-inĩ rũrũ ruogocwo. Rwĩmbo ruo toria rũtingĩoneka. Mahoya mothingu na ũtheru matingĩoneka. Bwana asifiwe sana. Maithori marĩa atumia merĩtwo moime marĩra na kĩgi matingĩkinyanĩra. Ũguo nĩ mahoya mohinga. To rũrĩmĩ rwaku nĩ rũrutithĩtie wĩra ũngĩ ũtaratĩithia Ngai na ũtaragocithia Ngai. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũhothete ũhoro-inĩ wa ndaimono. Andũ a Ngai nĩ tũraiguana na nĩ tũratwarana hihi. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno.
Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre mũno. Jehova Ngai arakĩũria ndakĩhota gwĩkirĩrĩria atĩrĩrĩ, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio. Anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũhonokie. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku. Ngai njiguĩrĩra tha. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga. Hoyai Ngai mũhonio. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana na andũ a Ngai kana twĩ hamwe. Na ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga kana hihi ũgũcoka tũrĩkĩrĩrie uge kiugo kĩu kiuma gĩakwa nĩ ũndathimire mũno. Ũndathimire tũgũthomaga atĩa? Tũiga kiugo kwagĩra. Nginya ona rũgoco ruohinga kanua-inĩ gaitũ nĩ tũthengiei. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Mwathani arogocwo mũno. Ngũcokerere kuma kamũra-inĩ ga kana na ga gatano na ga gatandatũ. No rĩrĩ, kuhĩrĩriai haha hakuhĩ, inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya. Ũcio mũtũrũhaga ciande nĩ weũ, o we ũcio mwathamagĩria kanua mũkĩmũcomoragĩra rũrĩmĩ. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania. Nĩ ũĩ gũtirĩ ũndũ mũritũ ta ũrĩa andũ marahenania ihinda rĩrĩ. Nĩ ũĩ gũtirĩ rũciaro rwĩna maheni ta rũciaro rwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ũĩ gũtirĩ ihinda rĩa maheni ta ihinda rĩrĩ, ariũ na ithe witũ. Andũ makĩgraduĩtĩte maheni na rĩu matirariganĩrwo ũrĩa mũigaga tene atĩ mũndũ ũrahenania nĩ ariganagĩrwo, rĩu nĩ mebangaga. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ mebangaga. Rũciaro rũhenania. Ũcoragĩrwo wega mũno. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ. Thuti cia mĩĩrĩ yanyu rĩ, nĩ mwĩhonagĩria nja, mwĩhonagĩria mĩtitũ, mwĩhonagĩria maũndũ-inĩ mothe na kũu. Na no wetereire tũiguo nĩ Ngai. Amen. Ona mwĩ mũtĩ-inĩ o ũrĩa wothe mũruru, ona inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga. Igai rĩaku rĩ mahiga-inĩ marĩa manyoroku ma gĩtuamba-inĩ. Macio rĩ nĩmo wĩthurĩire, namo nĩmo ũitĩrĩirie igongona rĩaku rĩa kĩndũ gĩa kũnyuo, ona ũkamarutĩra ihaki. Atĩrĩrĩ, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekũria. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita aroria. Mwathani Ngai witũ arokũrathima, we ũranjigua na ũrathikĩrĩria. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrĩaria kana ũrĩa kĩriuga, wĩhoke Ngai. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrĩaria kana ũrĩa kĩriuga.
Rekei tuikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rekei tuikare thamaki-inĩ wa Ngai. Rekei tuikare mwĩhoko-inĩ ũyũ. Njĩra ĩno rekei ndĩmwĩre nĩ njeke, ti ũrĩa andũ mareciria. Njĩra ĩno nĩ njeke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Iganũi nĩ wega na ũtugi wa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ message ndaigua nĩ cingĩhire mũno. Wanekora hatĩka-inĩ ĩno. Nĩ waherire nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. No kĩũgweta. Wa gũcomorera mũndũ rũrĩmĩ. Amen. Wanekora hatĩka-inĩ ĩno. Ngai agũteithie na ndeithie. Hallelujah. Laini ya mũgwanja. We wĩyakĩire icorero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩraya igũrũ, kũndũ gũtũgĩru, amu kũu nokuo ũthang'ataga ũgathiĩ kũrutĩra igongona. Thia kĩrĩma-inĩ kũndũ gũtũgĩru mũno nĩkuo thiaga kũrutĩra magongona marĩa matagocithagia Ngai. We nĩwe ũĩ njĩra iria ciothe ũgeraga. Bwana asifiwe sana. Hinya waku wa kĩambĩrĩria rĩ, wawonoreirie kũ? Teke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana. Ona ningĩ ihengere-inĩ cia mĩrango, ona hingĩro-inĩ ciayo, nĩ wacuhĩtie kĩririkania kĩa ũndũ ũcio. Ti-itherũ nĩ mũndũ ũngĩ waguũrĩirie nguo tiganie, mũkambatania nake na kũu igũrũ, ũneneheirie ũrĩrĩ waku na ũgethondekera kĩrĩkanĩro kĩanyu nao, na rĩrĩa rĩothe wona ta ũkũhenererio ũkerekerana ya ũrĩrĩ. Gĩkĩ gĩtanda nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai arakare. Reke ngũthomera kamũra-inĩ ga 9 na 10. Ona ningĩ ũgacoka ũgathiĩ kwĩ mũnene wa ngai cia mĩhianano ũrĩa wĩtagwo Moloku, wĩhakĩte maguta ma goro na ũgaitanga maguta maku maingĩ marĩa manungaga wega, nao arekio aku ũkamatũma mathiĩ kũndũ kũraya mũno, nawe ũgeconorithia we mwene o nginya ũgekinyia kwa ngoma. Niĩ nĩ niĩ Ngai kĩgongona kĩama. We nĩwe Ngai kĩgongona kĩama. Wikĩte maũndũ me magigi. Umbũra na wĩre Ngai, niĩ nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ me magigi. Niĩ nĩ niĩ ndĩkinyĩtie kwa ngoma. Niĩ nĩ niĩ ndĩneanĩte ũthamaki-inĩ wa nduma. Niĩ nĩ niĩ ndĩneanĩte ũthamaki-inĩ wa Saitani. Wiona niwe wineanĩte moko-inĩ ma spiritual husband. Niwe wineanĩte moko-inĩ ma spiritual wife. Niwe wĩkinyĩtie kwa ngoma, nĩkĩo ũrahũthĩrwo nĩ ndaimono ũtukũ. Tondũ nĩ ũhingũrĩte loophole. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũrakarĩte nĩ nginya muonere witũ wa maũndũ. Ngai ũrakarĩte nginya nĩ mwarĩrie witũ wa maũndũ. Ngai ũrakarĩte nginya nĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ. Arahũkai. Rekei twarahũke. Twĩre Ngai ũkamwathani ũtonye thĩinĩ, tondũ rĩu tũremetwo nĩ gwĩthondekera. Bwana asifiwe sana. Indo ciaku iria ũhetwo nĩ Ngai
ucitangĩire ngai ĩno ĩtagwo moroko maguta maku ukamaroria kwa ngoma thĩinĩ nĩwe wĩikĩtie kwa ngoma ngai ũrotukũra no tũhonokie mwathani ngai witũ arogocwo mũno kuri kiugo aragio kahũta ona ũkũrĩte ona gũtuĩka ndigũkĩrĩte kuri mũgambo ũrekagĩrĩrio kaigua nĩ wathirwo nĩ hinya kuri ndũmĩrĩri ũrekagĩrĩrio kaigua no iyũkio kana yage kũiyũkio ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno tareke tũthome kamũra-inĩ ga 10 na ga 11 na ga 12 we nĩ kũnogia wenogirie na ng'endo icio cia gũthiĩ kũraya no rĩrĩ ndũigana gũkua ngoro ona hanini ndũkuaga ngoro ona hanini tiga o gũkĩria wakĩrĩrĩirie kwĩĩkĩra hinya na tondũ ũcio ndũigana kũringwo nĩ iringi nake mũndũ ũrĩa wakũiguithĩtie guoya no kamwĩtigĩra rĩ nĩ ũrĩkũ atĩ nĩkĩo ũkirĩrĩirie kwaga kwĩhokeka na ũkaga gũcoka kũndirikana ona kana ũrũmbũiye ũhoro ũcio na ngoro yaku githĩ nditũire ndĩkirĩire kuma o tene nawe ũkaga kwĩĩndigĩra ngai githĩ ndatũrĩte akirĩrĩirie kuma o tene arĩ na ithe witũ na tũkaga kũmwĩtigĩra haleluya gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ reke tũthome raini ya 12 na 13 na 14 niĩ na niĩ nĩ ngacoka kumbũranĩra ũhoro waku wa ũrĩa wagĩte ũthingu namo mawĩra maku matirĩ ũndũ magakũguna naguo hĩndĩ ĩrĩa ũgakaya rĩ mĩhianano ĩrĩa weyũnganĩirie nĩ ĩgĩkũhonokie rĩu tondũ nĩ tũrakaya ariũ na arĩa ithe witũ rĩ woi nĩ ngai ũrĩkũ twĩtĩkĩtie nĩ ngai ũrĩkũ twendete nĩ ngai ũrĩkũ gũtũhonokia Bwana asifiwe sana mihianano ĩrĩa wĩyũnganĩirie nĩ ĩgĩkũhonokie no rĩrĩ rũhuho nĩ rũkamĩoya onayo mĩhũmũ ĩmĩeherie yothe no rĩrĩ ũrĩa ũikaraga eĩhokete niĩ niwe ũkegwatĩra thĩ ĩtuĩke yake na agae kĩrĩma gĩakwa kĩrĩa kĩamũre gĩtuĩke gĩake tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 14 nake nĩ agacoka oige atĩrĩ tũgũtani mũthondeke njĩra na mũkũre ithukĩ iria ihĩngaga andũ ithenge njĩra-inĩ ya andũ akwa amen twambĩrĩirie kũnyararĩra ngai ha twambĩrĩirie kũnyararĩra ngai rĩrĩ ariũ na arĩa ithe witũ o ciathĩ-inĩ ciake twambĩrĩirie kũnyararĩra ngai thabatũ-inĩ ciake twambĩrĩirie kũnyararĩra ngai magongona-inĩ make twambĩrĩirie kũhutatĩra uge wa ngai kuna watho wake na ruo karĩ mihianano ĩyo wĩyũnganĩirie rĩ ũkeigĩra rĩ tiga gũkaĩra ngai wa igũrũ rĩu rĩ ona mabũrũri ma Dubai na Saudi Arabia na Qatar na mabũrũri marĩa mangĩ moĩkaine nĩ maithĩramu rĩ mũthikĩrĩrie na mũigue
nĩ mũgũtumũka muge Jesu nĩ mwana wa Ngai. Ucio mũconorithagia, ucio mũcambithagia, mĩhianano ĩyo yanyu na mwamĩkaĩra ndĩkũmũhonokia. Thĩ yothe ĩthikĩrĩrie na igue na ĩnyite. Ona mabũrũri ma Amerika na state iria cia goro mũno na iria njaganu mũno mũthikĩrĩrie na mũigue. Waganu ũcio wanyu mwĩũnganĩirie rĩ, tondũ state yanyu nĩ ĩrerekerwo rĩ, tondũ itũra rĩanyu nĩ rĩrerekerwo rĩ, mũhianano ũcio wĩyũnganĩirie rĩ, Ngai ũyũ wĩtĩkĩtio thĩnjagĩra ya maroku rĩ, ndũkĩmĩkaĩre kũhonokie. Ndũtigane na Ngai wa Isiraeli, Ngai mũiguatha. Nĩ mwendaga gũthaithwo kwĩrwo Ngai nĩ ekũiguatha. Ndekũigua wakorwo wĩtĩkĩtie Ngai ya mĩhianano, thiĩ ũkaĩre Ngai ĩyo. Wakorwo wĩ waganu-inĩ ũyũ wa gũcomorera arũme rũrĩmĩ, Ngai ndekũigua, nĩ ũthahĩte. Nake mũndũrũme akerekeria hinya wake nja, ũgathaha biũ. Ngai agathenga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Na Ngai ũyũ ndecenjia kana agarũrũke. Ingĩrai thĩinĩ wa hama andũ a Ngai, ihinda rĩa kũhingwo kwa hama mwene rĩo nĩ ekwaria. Na Ngai ũyũ nĩ ekwĩgocithia tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ ekwĩonania tondũ nĩ Ngai. Hallelujah. Tathikĩrĩria mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa raini ya 15. Tondũ rĩrĩ, ũguo nĩguo ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtũgĩrĩtio mũno ekuga, o we ũrĩa ũtũraga tene na tene, na agetwo mũtheru. Atĩrĩrĩ, nĩ niĩ njikaraga o kũu igũrũ kũndũ gũtheru, ningĩ ngaikara ndĩ hamwe na mũndũ ũrĩa wĩna ngoro ĩherete na ĩrĩa ĩnyihĩtie, nĩguo ngarahũre roho wa mũndũ ũcio wĩnyihĩtie, ona ngaramũkie andũ acio maikaraga maherete na ngoro ciao. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerere laini ya 15. Notorane hamwe nani. Tondũ rĩrĩ, ũguo nĩguo ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtũgĩrĩtio mũno ekuga, o we ũrĩa ũtũraga tene na tene. Tathikĩrĩria haha, na agetwo mũtheru. Atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria ũigue, nĩ niĩ njikaraga, nĩ etangatha nĩwe ũ, o kũu igũrũ kũndũ gũtheru, kũrĩa mugaga gũtirĩ Ngai, kũrĩa igũrũ gũtheru. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ningĩ ngaikara ndĩ hamwe, tareke tũigue ikaraga nao, aikaraga na mũndũ ũrĩa wĩna ngoro ĩherete na ĩrĩa ĩnyihĩtie, nĩguo ngarahũre roho wa mũndũ ũcio wĩnyihĩtie. Ugai ameni. Ona ngaramũkie andũ acio maikaraga maherete na ngoro ciao kũrĩa igũrũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 16. Nĩgũkorwo ndigũtũra ngararanagia tene na tene, ona kana ndũre ndũkũyanĩte hĩndĩ ciothe, andũ matikae gũkua ngoro, namo maroho ma andũ
aria ndombire mahwererekere. Ngai ndegũtũra akararanagia na inyuĩ. Ngai ndegũtũra akararanagia na inyuĩ. Wathiĩ na ndagĩka ici weka ũna ũgateng'era. Twerirwo nĩ tũteng'eraga ihenya cia kĩgongona gũikia itagũthaitha. Nĩ ithuĩ tũkĩte haha tũrĩehia. Ngai ndegũtũra akararanagia nawe. Ngai njiguĩra tha. Mwene ũhoti na mwene hinya. Amen. Reke twambe tũkinyie hau. Laini ya 17. Ũkani tũcire. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ. Ũyũ Ngai aroiga nĩ ekũmatheria matuĩke o ta ira. Ũkani tũcire. Maũndũ marĩa wĩkagĩra nduma-inĩ na hitho-inĩ ũgĩciria nĩ magũgũkenia nĩmo marakarĩtie Ngai. Ũkani tũcire. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Nĩ twathoma na nĩ twaigua na tũkinyĩte raini ya 17. Maũndũ marĩa matũmĩte Ngai witũ atũkũyane. Na maũndũ mamwe ndĩragweta matirĩ magwetwo. No ndanamarutana anake-inĩ na airĩtu-inĩ magĩthiĩ kũhikania. Ndanamaria. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai ũtaracenjia na ũtaragarũrũka. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Tokani tũcire. Tathuthuria. Rũciaro-inĩ rwaku nĩkĩ kiumĩte ho. Rũciaro-inĩ rwa nda yaku nĩkĩ kiumĩte ho. Nocoke ũgũke mwena ũyũ ũngĩ ũthuthurie rũciaro-inĩ rwa nyũkwa rĩ, thoguo rĩ nĩkĩ kiumĩte ho. Nĩwe umĩte ho ĩ, ta wĩthuthurie. Ũhoyaga Ngai ĩrĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga ma kũruma Ngai? Bwana asifiwe sana. Tondũ umĩte rũciaro-inĩ rwa nyoka, rũciaro-inĩ rwa ũgono ũragũri, rũciaro-inĩ rwa ũhoi wa mĩhianano. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nikĩo premature death ĩroneka. Nikĩo spiritual death ĩroneka. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ rĩ, maneciria no riũa rĩrehage ng'aragu. Ona mbura ĩno ĩngiura ũguo ũreciria no mũgethe. Mũtingĩgetha. Irio ingĩgĩa maĩ maingĩ rĩ, citiagĩraga. Nĩa angĩ metereirwo makambararie Ngai wa igũrũ na makamũrutĩre magongona ma kũmũthaitha. Tiga we. Na nĩ ũregeire hau rĩ. Tiga we. Nĩ angĩ metereirwo. Nĩ angĩ metereirwo makahere mawĩhia na mawaganu mao. Na mathĩ ĩno tũrĩ na maitũra rĩrĩa tũrĩ. Tiga we. Na nĩ ũraigua koiga hĩ nĩ ndonekana hau nĩ ndonekana. Oi hau nĩ niĩ. Na ndũrĩ ũretĩkĩra kumbũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Tokani tũcire. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mũkwenda twĩke atĩa? Mũkwenda tũgerere njĩra ĩrĩkũ? Githĩ andũ tigũkĩũrania makĩũranagia? Niĩ nĩndagũthomera Isaia 57 kwambĩrĩria 3 na nginyĩte raini ya 17. Harĩ ũndũ wanyita, harĩ ũndũ waigua hihi
akorwo hari undu woigua ri ni ikinya ririkũ bangĩte kuoya tondu kiugo o gĩothe kĩaragio kĩerekeirio kĩng'ang'a-inĩ kĩohore either mũndũ ũmwe kana andũ erĩ marũgame ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai. Ngai etĩkĩre kũiguaga. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra ari na ithe witũ, nĩtũratwarana. Watua itua rĩrĩkũ? Nĩndĩ ndakũria kĩũria ta kĩu hihi ndingĩririkana, no ndĩrenda tũcire tondũ nĩ ihinda rĩa kwaranĩria, tumenye tũkũgera njĩra ĩrĩkũ, mũkwenda twĩke atĩa. Ngĩrĩkia haha ira na rũcinĩ nĩndĩrahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno, ona ngomete ũtukũ, ngũkomaga thaa cia ũtukũ mũno ta 8 ũguo na nuthu. Nĩndĩ karumu gakwa njeragĩria na thimũ gũkũ, ndigakĩnegenere andũ mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ magĩtĩkĩra kwĩitũrũra, andũ magĩtĩkĩra kwaria, na andũ magĩtĩkĩra kuuga nĩma. Spiritual death gwitũ yambĩrĩirie tene, nĩ hĩndĩ ndĩrona. Tarĩu nĩthekire mũno nĩ mũtumia ũmwe ũkire kĩgongona-inĩ, anjĩra baba wao nĩ atũrĩte mũgũnda ĩka 2 wa kũhe kanitha, atĩ brother yawe ĩrĩa ngũrũ akiuga kanitha nĩ mũtongu, ndũbatiĩ kũheo, agĩaka ho na akĩregana title deed, akiuga thiĩ mwethe kũndũ kũngĩ gwa gwaka. Baba wao akuĩte, akĩregana mũgũnda ũcio nginya ũmũthĩ. Ekũnjĩra maũndũ marĩa monete, matirĩ moneka. Njire maũndũ na ndamaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjire brother akĩambĩrĩria akĩrwara mũrimũ wa ĩtagwo fitingo ya kwĩrũha gũkũ, akĩrũha mwena ũyũ wothe, na akĩrũha moko na magũrũ na mwĩrĩ wothe. Mũtumia wake na nĩ wa gũka nake akĩrwara the same. Mwana wao na nĩ wa gũgĩciarwo, aciarwo kĩrumi-inĩ, aciarĩrwo thĩna-inĩ, akora kwao gwĩ thĩna, ndarabatara gũthiĩ gwetha thĩna kwa neighbor. Akora kwao gwĩ kĩrumi, ndarabatara gũthiĩ gũgĩetha kwa neighbor. Ũgĩciarwo kwanyu kũrĩ ũthingu, ũgũciara ũĩ kũrutithia ũthingu wĩra. Waciarwo kũrĩ ũguo na ũragũri ũgũkũra ũĩ kũroga, no Ngai akuohorire mũno. Bwana asifiwe sana. Makĩgeria kũmũthaitha, na nĩ mũndũ mũtũrĩku, nĩguo sister yake kũnjĩraga atĩ mamwĩra nĩ wona nĩ wambĩrĩria kũnũka ngothi na wambĩrĩria kũhana ta wakĩgĩa na fitingo. Ciĩtagwo fitirigo, ũtandirikana iria ciĩtagwo. Bwana asifiwe sana. Fitiringo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmwĩra nĩ wega ndikwĩhaka maguta ma kwĩyerohia. Makĩmũria my brother kũgũrũkĩte atĩ mũndũ nĩ fitirigo arwara, akiuga tiga gũrĩ mũroiga, ngwendia mũgũnda ũyũ wa kanitha na nĩguo ngũthiĩ India naguo, na gũcoka ndĩ mũhono ngũthiĩ ngahakora thĩ. Makĩgeria kũmwarĩria ndaiguire, ona ũmũthĩ aciari nĩ makuire. Niĩ nĩthekire hanini tondũ mũtumia ũcio arutire ũira wa ngoro yake. Ti ng'ombe ciakuaga irũgamĩte. Baba witũ agĩthikwo, ng'ombe ciakuaga irũgamĩte celebrating-inĩ.
gwathire gũgĩtuĩka nĩ kwagĩa na mũrimũ wa foot and mouth angaki ng'ombe ciakwa irũgamĩte ũguo igĩkamwo ciakuire ng'ombe 3 ciarĩ nene mũno mbũri ciarĩ mũciĩ ũcio igĩthira ngũkũ ciarĩ mũciĩ ũcio riri warĩ mũciĩ-inĩ ũcio ũgĩthira Bwana asifiwe sana ũguo nĩguo igire atĩ agathiĩ kũhakwo rangi iria na ngũroraga sister yake akatheka mũno no rĩu ngakiuga rĩu Mwathani na akĩrega na akiuga ndekũneana tarekei ndĩmwĩre Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ta njĩra imũkwenda twĩke atĩ maũndũ maya waigua rĩ kuma Isaia 57 rĩ nĩ wamaigua nĩ wamanyita ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũkamũ maraya mũndũ mũkamũragũri ũguo tũciarĩirwo ũmaraya-inĩ ona ingĩ itũ ũguo tũtirĩ ithe ũmwe na nyina ũmwe Bwana asifiwe sana tene Gĩkũyũ nĩ gĩaciaraga jakana gatigakue karogo tondũ kũu kwarĩ kwa rogi Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha Ngai witũ nĩ atũhe hinya na ũhoti tondũ nĩ Ngai arahũkai tũranie na twĩrane tũkũgerera njĩra ĩrĩkũ tũgũkinya makinya marĩkũ tondũ tumĩte wega-inĩ wa Ngai rĩ nĩ tũciarirwo mehia-inĩ na tũgaciarirwo waganu-inĩ rĩ tũgwĩka atĩa arahũkai tume twĩthare umai mwĩthare tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo niĩ nĩ ndirikana Ngai akĩndeithia kũruta nyĩmbo icio anjĩrire ririkania andũ aya ũhoro wa nyĩmbo ici Bwana asifiwe sana na ndaigua ndigũciruta na ngĩgĩa na ataki njũru mũno ya mũrimũ no igũrũ rĩgĩthamaka ona ingĩ ndarutire ndĩ mũrwaru mũno na ngĩigua ndũmĩrĩri ndamĩrekia timai mwĩthare thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo Bwana asifiwe sana nĩ ngũmũhe anja tondũ mũrĩ andũ akwa na nĩ ngũtua cira nona hau rĩ ndanakwĩra rĩngĩ na rĩngĩ hamũre no hatuĩke kĩgongona hau ũkomaga onako mũkomaga mũrĩ erĩ ũmwe agakoma magũrũ-inĩ na ũrĩa ũngĩ mũtwe-inĩ hau mũtwe-inĩ ũcio ũkomaga hatuĩke kĩgongona igũrũ rĩgũkũgitĩra nĩ tondũ wa hau kĩgongona gĩkuga kiugo nĩ tondũ wa hau ithaa rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai nĩ ikinyu ithaa rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ ikinyu ithaa rĩa kuga twanekora tũcomorete nĩmĩ citũ twanekora tũgĩka ũndũ mũna tũrerũme twĩna ihinda rĩa kuga twanekora tũgĩteanga hinya witũ nja Mwathani Ngai witũ arogocwo Ngai nĩ arakarĩte na nĩkĩo maandĩko maroiga ihinda nĩ ikinyu na ihinda rĩrĩa rĩho kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngacoka kumbũranĩra ũhoro waku wa ũrĩa wagĩte ũthingu namo mawĩra maku matirĩ ũndũ magakũguna naguo hĩndĩ ĩrĩa ũkagaya rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakaya rĩ mĩhianano ĩrĩa wĩyũnganĩirie nĩ gĩkũhonokia mawaganu marĩa wĩyũnganĩirie nĩ magĩkũhonokie Bwana asifiwe sana maũndũ marĩa wĩkĩte me magigi maitho-inĩ ma Ngai nĩ magĩkũhonokie gũkũ thĩ kũrĩ na mũtino mũnene
Ngai witũ nĩ Ngai. Ingĩrai thĩinĩ wa hema ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũtikoime thĩinĩ wa hema. Na ngĩmwĩra ndũkoige ndĩ nja ya hema, tondũ nĩ kwaria waria, nĩ gũ-confess. Ngai akĩnjĩra na mũgambo mũnene, na ngĩũka ngĩmwĩra Ngai anjarĩria njĩra tũtigacoke kuga twĩ nja ya hema, tondũ ona nĩ ndoigaga ndĩ haha nja ya hema. Ndanoiga ũguo nyuma nja ya hema no gũthikage no. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo, rekei tugũkũ tũingĩre thĩinĩ wa hema na tũtigacoke kuga twĩ nja ya hema. Ũguo hema nĩ kĩgongona kĩa ũhonokio, hema nĩ ihonokero. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩwe Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩhoya ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 17 thĩinĩ wa Isaiah 57, Isaiah chapter number 57 verse 17. Amu nĩ gũtũkũya ndatũkũyanĩte nĩ ũndũ wa waganu wake wa gũcumĩkĩra indo ciene. Nĩ twarĩtie ũhoro wa gũcumĩkĩra, ngĩkĩmũhũra ngĩmũhitha ũthiũ wakwa na ngĩgwatwo nĩ matũkũya. Nake agĩthiĩ o wahutatĩire mĩthiĩre-inĩ ya ngoro yake. Kei tũtige kũhutatĩra Ngai na ngoro citũ. Laini ya 18. No rĩrĩ
ni njokete kuona uria athinikite na ni ngumuhonia. Ugai ameni. Na ni ngamuhonia. Ningi ni ngamutongoria njoke ndimumiririe we mwene ona andu aria mamucakayagira. Cio ni Israeli. Nenie ndumaga uhoro umemerekio. Nenie tathikiriria haha uigwira-ini ya 19 tondu ni njoi ni kurikia ndirarikia. Nenie ndumaga uhoro umemerekio kwiranwo atiri gwi thayu kurogia thayu kwi uria wi kundu kuraya muno ona uria wi gukuhi. Bwana asifiwe sana. Murogia na thayu aria mari kuraihu na aria mari gukuhi. Uguo niguo Jehova ekuga. Nanie nigamuhonia. Verse 20. No riri andu aria aganu matarie ota iria leikitie ndiho ciario ni undu ritingihota kuhorera namo mai mario niguikia maikagia ndaka na giko hugururu-ini ciario. Nikio Ngai wakwa ekuga atiri mundu uria mwaganu ri ndari hindi angigia thayu. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu aromurathima ariu na ithe witu, na Ngai witu aromutoraniria maundu-ini mothe. Ndaria kirathimo iguru rianyu na ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu. Inyue mwihokekete na kurugama na wira wa Ngai, Ngai amurathime. Inyue murutite icunjĩ cianyu cia 10 mihothi yanyu, inyue murogomaga na inyue na iheo, Ngai amurathime. Inyue muiguite watho wa Ngai, Ngai amurathime. Ni thayu na gikeno na hinya wa Ngai na utugi wa Ngai. Mutirakĩririkana muthenya wa Friday twi hamwe muno ni tondu wa mahoya maitu ma o mweri, na ni njui Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egutuhotanira. Ni njui ni tugakorwo twi live thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, na ni njui Ngai witu ni egutuhotanira maundu-ini mothe. Ngai amurathime na mwike wega. Rucio ri ni Thursday. Ugai amen. Rucio ni Thursday. Friday ni mahoya. Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika. Mahoya maitu matithiraga indi mathiaga ota mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai. Uratũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, uratũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, uratũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu, uratũra marũĩrĩire. Na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Recho wa Kuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo Monthly Prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tariki 3 mweri wa 5. Kae kuirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndukae kuirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo.
twitikitie na manaroho tuiguire tha kigongona kia matu-ini tuiguire tha ni tondu wa utugi waku Ngai ni tondu wa tha ciaku twaguthaitha tu reba shikaraba yande mose karaba yande tuiguire tha mawaganu twaneka mawaiya twaneka ayo Ngai twanejinamerera reba shikaraba yande diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tukimũgoca. Nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aedomu thikĩrĩriai na mũigue ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njĩtha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Matawa manyu mutika orie.
wa iguru ndina gikeno ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage
ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũ
thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.